Munini wa President Rigathi Gachagua aronekana gukorwo na muoroto wa gutigirira kirima nikianyitana na njira ucio theiria cingihotekeka igeria ria ica ikuhi ari ni mucemanio uria uratafanirio ira gatagate gake na atongoria aria mathuritwo na kiama kia Jubilee kuma Mount Kenya. Mount Kenya tuturite turi utongoria-ini ni undu wa kunyitana na niturakiugire tondu niturenda gukorwo hingo ciothe turi o thirikari-ini ona tugithie na kuria kungi mbere no tukugeria muno tuone tugukorwo tunyitanite. Kwina mogaruruku maingi muno marekwo thiini wa parastatals thiini wa thirikari na turaigua ngoro citu ikiina maria turona tari andu aitu maratangitwo ko tukwenda tutwaranirie nake tukimuria andu aitu ri safe. Over the next few months thirikari ikigayo ni ukuona oma andu mageikia mateta mao kana makaya mao niguo makoma githikiririo na makoma kigairwo thirikari. Atongoria matiganite aria marari mucemanio-ini ucio maugite ati muoroto munene urari ni kwaririria uthii wa na mbere thiini wa gitaro giki. Ni turaririe maundu maingi muno uthii wa na mbere wa matura maitu projects iria ciambiririo ni His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta na turaciaririria muno uria iria itarikite tutigirire ciothe ni ciarika. Ni kuri na haro nene ya Nairobi yahuria biashara itu Nairobi na kuri na maundu maingi muhoro wa kahua urimu wa macani tukwenda tondu uhoro wa kahua ni uratwarirwo thiini wa ofisi yake tumenye na wandu itume guteithika atia. Maundu ma kirima turenda makinya tukamba tukaiga cia mathi tukehumba nguo emo ya mugikuyu ya mundu wa Mount Kenya tugacira na koguo no nginya tungimuona eta mwaria eta mutetezi wa maundu ma nyumba itu. Shuka interest kuona murenda mundu wanyu haria niguo maundu makiariririo ri mundu ucio ni akumuririkana. No thengia wa uthii wa na mbere Rigathi aronekana kuhuthira kanya karia gothe konekana gwikira muhuri ati we niwe mutongoria wa Mount Kenya amuriuo ona ni oereire ndereti ya kunina wendia na unyui wa njohi gananie thiini wa gitaro kia Mount Kenya na muoroto wa kuhonokia mbeu njithi aria matigitwo matari na mwihoko. We are the risk of losing an entire generation to illicit liquor. Na tungiakurana na njohi icio generation and especially guku gwitu Mount Kenya njohi icio ni igutunina muno kana ni ikunina anake na iritu aitu. Ni mutongoria witu ne hau ni undu wa kura citu koguo turamu expect arie masirahi ma nyumba itu. Kirima nikio gia supportire mwendo ucio ngi muno makiria ko tutingienda tugituke gwe constituency igituko na thutha tondu mujibu ndari mwena urio ngi. Hindi ya gwetha aria makurugamirira bururi bunge-ini ya Afrika irathiro Iyala Rigathi ni acokaniriria bunge ya UDA kuma Mount Kenya niguo mathure kanini kega na thutha uyu kanini nionekanite gukorwo aiyukitie Rigathi ona thengia wake gukorwo ni umwe wa atongoria ngathi iguru kiama-ini kia Jubilee na gukorwo atongoria ake uteti ya mung'ethaniro kuma Mount Kenya makihe Rigathi gutu kuracora mbica ya gwitikirika. Niturohaniire nie Deputy President no urambiriria arakiuga ni kanini ona twanetana maundu maingi muno na ni ndiracoka ndiramwira ona indana kwira maundu maingi muno na maundu macio mothe twekaga ni undu wa siasa. Mundu gwitwo Rigathi niwe mutongoria uria nguga wi thiini wa political kana thiini wa siasa uria mukuru kuri ithui na gutire mundu taho yakirira. Ndingiuga ati Deputy President thaici niwe de facto ya tondu bado kwina andu aria atari araingiria thiini wa system kana mwena-ini wake. No gukorwo ati mucemanio uyu urahanikire gacumbiri-ini ka ndereti ya kana Raila Odinga ni ahotire githurano kinene ta uria mwandiki munene wa Jubilee Jeremiah Kioni augite ni undu utigite ciuria nyingi cia kana nyumba ya Jubilee ni haraganite gukorwo atongoria ake magiki Kioni na kanini magithoma mandiko-ini ngurani na kana hihi kuri na uhotekeku wa ateti amwe thiini wa Jubilee kuingira mwena wa thirikari. Tigage mundu gwiciria ati ithue ni kuma turaumire Jubilee turathire kou turikia magitu kia Jubilee na tuguikara turikia magitu kia Jubilee. Jubilee is a shell. They don't have anybody. The chairman is here. I was a strong support. I was the point man. I am no longer there. So Jubilee is done. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.